Orere bũrũri wa Kenya unyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthenya wa atumia. Ũigananu wa atumia na arume nĩ mamwe wa marĩa mekĩrĩirwo mũno riboti-inĩ ya BBI ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũrĩrwo ndebe nĩ atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ikiwa nafasi hii ni ya mwanamume, nafasi hii nyingine iwe ni ya mwanamke, sio? Kama gavana atakuwa ni mwanamume, deputy governor awe ni. Nataka niseme the women struggle for equality, kwa sababu the hashtag inasema each for equal, kila mmoja kwa usawa. Equality belongs to all who care about human rights. BBI yendekithĩtie atĩ ciama ciothe cia kĩũteti igatigagĩrĩra gĩcunjĩ kĩmwe harĩ ithatũ kĩa ahũranĩri iturwa nĩ atumia kũringana na gatiba ya bũrũri, gũkũ nayo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩkĩagĩrĩrwo nĩ kũhĩmbĩria mũtaratara ũcio harĩ namba ya ahũranĩri iturwa cia arũgamĩrĩria wondi, ambunge, seneta o ũndũ ũmwe na gĩturwa kĩa gavana. Ũũ nĩ kuuga atĩ gatagatĩ ka ahũranĩri 1,450 a gĩturwa kĩa arũgamĩrĩria wondi 483 magĩrĩirwo gũkorwo marĩ atumia, gũkũ ĩkĩendekithia atĩ gatagatĩ ka ahũranĩri iturwa 290 a gĩturwa kĩa ũmbunge 97 magakorwo marĩ atumia, gũkũ na ahũranĩri 16 a iturwa cia gavana na seneta marĩ atumia. Rĩu atumia nĩ makinyĩte handũ marahota kwĩrũĩrĩra itĩ na magathurwo mategũbatara gwĩkĩrwo affirmative action. Oho riboti ya BBI nĩ yendekithĩtie atĩ gũtigakorwo na mogarũrũku o mothe harĩ namba ya ambunge o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩria wondi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũigananu wa atumia na arume bunge-inĩ icio. No ririkane ona ikia kura arĩa aingĩ no atumia to population thĩinĩ wa census ona ikia kura. Ũguo rĩu atumia nĩ tũmahe challenge ona ithuĩ rĩu tũthurĩre atumia aigana ona inyuĩ rorai amwanyu arĩa mũngĩhota kũrũgamia mwĩta atumia na mũmathure, na nĩ mekaga wega tondũ nĩ mathurĩte andũ aigana ona thĩinĩ wa constituencies, thĩinĩ wa wards, thĩinĩ wa counties, thĩinĩ wa senate nĩ tuonete atumia mathurĩtwo. Ona kũrĩ ũguo, rĩrĩ tirio rita rĩa mbere rĩa gũkorwo na mendekithia ma gwĩka mogarũrũku watho-inĩ wa maiganania, kuona kwĩna ndereti ikoretwo igĩtemanio thĩinĩ wa bunge ya bũrũri maita mana, no hĩndĩ itigana kũgĩa na umithio, ĩrĩa ĩrĩga mwaka wa 2019 kũrĩa ndereti ĩyo yateanĩirio thutha wa gĩikaro gĩa gũikĩria kura watho ũcio wa maiganania kwaga gũkinyia namba ya kura iria ibatarĩkanaga kũhetũkia watho bunge-inĩ. Kĩrĩa kĩgiragia wone mbirũ icio ikĩhetũka nĩ tondũ wa rĩrĩ cindiraga na elective positions kũndũ kũrĩa batara gĩthurano. Na rĩu ndũĩ andũ mangĩkorwo candidates arĩa marehwo metha-inĩ rĩ o mararorire marona mũtumia nĩwe mwega rĩ, nĩ ndũngĩũka ũmagarũre ũmere ĩhĩ mũngĩathura mũndũrũme tondũ bunge nĩ tũrenda tũigananie itĩ ici, kana mangĩona mũndũrũme nĩwe mwega rĩ ndũngĩũka ũmagarũre meciria ũmere ĩhĩ mũngĩathura mũtumia gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha kũrĩa bunge itĩ ciiganane nĩ ũndũ wa 1/3 gender rule. Kũringana na gatiba ya bũrũri, bunge ĩngĩaga kũrũmĩrĩra watho wa igoti harĩ gwĩka mogarũrũku watho-inĩ ũyũ wa maiganania, nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũcirithania mũnene kũria mũtongoria wa bũrũri ateanĩrie bunge. Kũringana na maumĩrĩra ma ndari ma mwaka mũhetũku, atumia nĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, imwe cia itũmi iria ingĩrwo iratũma mahũranĩre ũigananu gatagatĩ ka atumia o ũndũ ũmwe na athuri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aran.